Rere thĩ yothe ĩtanyĩtwo gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa waru mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩkĩrĩire mĩhang'o ya gũciarithania na gũkũria mbegũ theru itarĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra waru mũno. Kũringana na minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua norĩa nĩwe Francis Miring'o, oigĩte itanya rĩao nĩ rĩgũteithia arĩmi kũrĩma waru cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũgacĩrithia thoko ya waru iria ciumaga kaunti-inĩ ĩno. Nĩ tũretĩkia process ĩno tondũ rĩu nĩ twĩkĩrĩte effort piũ ya kuongerera seed multiplication na ũhoro wa apical cutting. Arĩmi aitũ nĩ megũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ mbegũ njega. Tutige gucokia waru iria twagetha mugunda tondu every time twacicokia no turathie na mbere na guthukia tĩri, contamination na mĩrimũ angĩkorwo kwĩna waru ciĩna mĩrimũ na tugacoka tugathigia na thĩna wa kũgũithia production. Mĩhang'o ya ũciarithania ũyũ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ceceni-inĩ ya gũthomithĩria arĩmi mwena wa Gatimũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok FTC. Miring'o akiuga mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩrĩ na umithio mũnene. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtaaramu wa gĩthomo gĩkĩ Joseph Gachuku. Kĩmera kĩa mbere nĩ gabatie gũkũhe waru 20 nginya 30 production ya mbere, so no na multiplications ĩgũkorwo ĩ nyingĩ, so bulking. Koguo tuge wa handa waru icio kone ikemwe ita breeder material, the first productions ya acre ĩgũthie to 5 acres, so from the 5 acres ĩgathie to 25 acres. Ino ya mbere ĩtagwo breeder, wacoka rĩu ya kerĩ ĩgetwo pre basics. Kuma pre basic seed ĩgathie kĩndũ gĩtagwo basic seed, kuma basic seed ĩgathie kĩndũ gĩtaga generation 1. Koguo ikinya generation 1 kuguo kuma he ĩka ĩmwe rĩ yathie 5 ĩgathie 25. Nona waru nĩ kũhota gũkorwo kĩbalki waru nyingĩ ciũkorwo cia enough. Rĩu arĩmi nĩ moritio kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte ũrĩmi-inĩ wao wa waru nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa waru mĩgũnda-inĩ yao itemi-inĩ rĩa kũmahotithia gũthũkũma makĩria. Nĩ ndĩretĩkia kaunti ya Nyandarua nĩ kũgĩa na maciaro maiganu ma waru theru nigetha arĩmi aitũ mathi na mbere na kũhanda waru icio theru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.